Ungumania wa mbeca cia muingi thiinii wa kaunti itiganite uthiite nambere na kuima muingi mweke wa kwamukira uthii wa nambere maturaini na seneta wa kaunti ya Nyeri Ephraim Maina riu ni augite ati ruhonge rwa uthuthuria na rwa kurwa na ungumania ni cibatie ni kuingirira na gwetha kuria kigina giki kiraungumanirio. Mbia icio nyingi ciacio ihuthiritwo na andu magithie kwijoya mwijoyo na kuuja maundu macio ni magire gukorwo ati ni magire gukorwo riria kurwerwo horo wa corruption macio ni mona mambere magire kurorwo mbere. Maina augite ati mbeca nyingi cikoretwo cikihuthika na ng'endo itiganite cia maabitha a thirikari cia kaunti o riria mabataro ta madawa thibitari-ini na kuheana mbeca cia githomo kuri arutwo aria matehotete. Ria kurerirwo ati kaunti ya Nyeri niyo ya gatatu ati guthagumia mbeca cia muingi tinio namba 3 thiini wa Kenya. Andu a guku no magakorwo na ngoro nditu muno o riria moe ati mathie thibitari utire na ndawa mathie macukuru-ini aingi kiria maretio nigetha mwana aingire cukuru matiahota kuriha na no nyende kuga ucio niguo undu uria wageire gukorwo ugikwo. Na kungikinya bururi-ini ugutabania mogaruruku ma gigatiba Maina endekithitie ati umwe wa maria mabatie ni kumurikwo na njira nene ni ugai wa kigina kuri thirikari cia kaunti na ningi mitaratara bara nginyo igie kugitira kigina kia muingi. Mbeca ni igayo kuringana na uingi wa andu, mbeca ni igayo kuringana na maundu maria mari area andu mari na maundu maria mareka na andu aria mari kuo no itikaga ati tondu kundu ni kundu kunene muno na gutire na andu gutwike ati kuu wona kuo mbeca ni irarorio kuo. Handu-ini ha Kameme TV mohoro gitauritwo riakwa ni Kimani Ngunjiri.